Tafarira ya thirikari nene ya gutega mai kuma kaunti ya Murang'a na kumarehe kaunti ya Nairobi kuhitukira demu ya Daka-ini. Riu ni tugite uregani ni gikundi kia atongoria na muingi kuma kaunti ya Murang'a. Tafarira ino iritanyitwo kurika muthia-ini wa mwaka uyu irirutaga mai rũĩ-inĩ rwa Irate gitige na maragua riria njui ciciyũra na gutwara mai demu-ini ya Daka-ini niguo gutheremio kaunti ya Nairobi. Matongoretio ni arugamiriri matiganite kuma kaunti ya Murang'a. Atongoria matiranyita mbaru tafarira ino makiuganira mahinyiriria na makiria kuona ndirarehe umithio. Waziri wa mai uria wariho wetagwo Eugene Wamalwa ni tuikarite nake thi na agatwira wega uria mibango ya mai hana no tutiamenyaga andu a Murang'a ni kuhenio turahenio. Kuringana na Jimmy Kogani, mugu wa mai haria mahitukagira hatire hathimindwo ndu uria congeririe njui kuhuka. Ni turauga irugamie mubango ucio na ihenya o toria kwahoteka na turario ndu ucio tukimenyaga mai ni muoyo na tutigwitikira kuona njiarwa citu ikihinyiririka ni undu wa andu kiene makienda kwiguna na mai maria marauma Murang'a. Oho ni maugite tafarira ino na iria eranirwo ni thirikari iguturia kaunti ya Murang'a na thina wa mai undu uria utumite murie thirikari gwicurania. Ni tuwi wega ati ukienda kuoya mai maria maratuika ni mara overflow uthondeka kindu gitagwo tunnel, uthondeka kindu gitagwo canal. No aya mokira magituthondekera tunnel ni kuga yoka gukua mai maria mothe maragera nathi. Canal nayo ni yakoya mai maria makoragwo maikiyuririra maria mathiaga migunda ya andu. Atongoria maugite riu ihinda ni ikinyu andu a Murang'a marie na mugambo umwe gwitia kihoto kiao ta uria kaunti iria ingi irarutwo indo cia kimerera irumboyagio. Na ni turera thirikari narua na ihenya irugamie mubango wothe wa kuruta mai Murang'a. Hatari ona kaundu kamwe gekitwo no asaina na project ire na gukorwo guthii mathi na mbere kwenja rungu witu makigucagia mai maitu twakiuria atiriri kama mai maitu mabangite makaumako uguo twambe turugamie na tuiguthanie turugamie ita irambiriria ri tuonio wega a program, a deliberate program. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga mwaka muhituku ni atugitie uregani hari tafarira no kuria amitwire mugu wa gikuo. Handu-ini ha Kameme TV rito riakwa ni Wanjogu wa Wachira.